Ni twacokereria tugithii na ndereti itu muthenya wa umuthi kuria turaerikira makiria na guthurima budget ya mwaka wa 2026 mwaka wa 2027 ni gutiriha turatiriha ndereti itu muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Wambui na no nyende hiyo ukorwo ugitutariria muthenya wa kana budget ino igitaro igithii guthomo hihi ni matanya mariku winamo wita muhuri biashara na wita Mukenya? Wambui kwaria ma ndire na matanya na thirikari ino tondu already ndire na mwihoko nayo ni maremetwo ni kuruta wira. Koguo gutire matanya tondu ni thomete finance bill na no ndirona mwonjoria kana Wanjiku no kuhinyiririo arahinyiririo. Koguo kiria ndingihoya thirikari na andu aria mathurirwo ni macaire muingi tondu power tugaga power is temporary. Rucio no makorwo nio mahana ithui mwananchi wa kawaida kana mwonjoria munini. Koguo mahote gucaira muingi na undu ungi macoke mamenye kuria na guikara muoyo ni our right. Matige gutinda gutuhinyiriria na guturaga na depression ni Wambui. No undu ungi njokerie ngatho Inoro muno ni gutwita guku na kurehe andu athomu ni mangenia muno to ni maria wega ni macira wega no njokio nao ndimere gwakirwo barabara ni right citu kuria ni right citu na njire thirikari ono maratinda makiuraga andu anini matige kuraga ciana citu. Undu wa muico ngirikiriria muthio na mbere na gutwitaga program ta ici niguo tuhote gukinyira andu aingi tondu thirikari ni heanagwo koragwo na kigina gya guthomithia andu civic education no turakora civic education media niyo iraruta wira ucio na matirakiheo mbeca ici. Koguo ni wega muno mukoragwo na tafarira ta ici mugatwita tukahota kwariria mama boga na ngeithie aikari ana Ikuru muno na ndimere guku kwa Inoro ni kwega ni ndakena muno na makorwo mari peaceful na moe kura niguo tuhote kuinukia thirikari ino njuru. Ngatho cia mwanya muno ngikari kuriwe Kamau no nyende hiyo nawe ukorwo gitwira ni matanya mariku winamo wi muhuri biashara wi murugamiriri wa huri biashara na wi Mukenya? Thank you ni tondu wa kamweke kau ke njuge Mugikuyu igaga nduteagwo tari mugatie tondu budget ni muthenya wa Thursday na nikio twi haha turorekana hihi uge witu na mugambo witu ni ukuiguika. Otoguo andu othe marakirira na marakaya ni turehoka thirikari na makirio na bunge ya Senate na bunge eno ege ya kibururi ni kuigua kiriro kia mwananchi wa kawaida tondu kwaria ma uria we na indo kana uria we na mbeca arathio na mbere gutonga nake uyu wathi arathio na mbere kuhinyiririka. Kiugo ni wega budget iyo igithie na mbere kurekererio ni wega iconsider mundu uyu wa murimi uyu munini na tukiri na matanya hihi maundu ni megukihutha na reke twihoke hihi ni tugukiguika through tabarira teno ya Inoro na toguo mwenza ngwiga ni wega na ni ngatho nyingi muno kwi Inoro ni tondu wa gutuheaga platform ta ici na platform ta ici ona andu ni right yao gukoragwo magithomithio uhoro wa budget teno nikikuwete nigetha magatuika agutaukwo tondu no magugituika akuriha magoti macio. Kiugo ni gucokia ngatho muno ni tondu wa kamweke kau gutuoka nigetha tukiaranirie nigetha andu mathie na mbere gutaukwo kiria ki budget niyo na guthie na mbere gugikaya nigetha turore kana tukuiguirwo tha kana ni gukuiguo nigetha andu mahuthahuthirio murigo ucio na ni gucokia ngatho na ni tondu wa gukiona kamweke kau gaguka thiine wa tabarire no na makiria na Royal Media na Wambui na Mucoki ni tondu wa gutuonera kamweke gaguka kwaraniria na andu aitu na ngirikia tondu hihi no korwo ndi gugicoka ha ringi ngigeithia andu aitura riothe ria Ndenderu ward na makiria na andu aria ngirugamagira biashara na ndimere tuthie na mbere kunyitana na kunyitanirira nigetha tutwarane thabari no na family yakwa nayo my wife na ciana ciakwa na my mom na andu othe ndikihoe Ngai akimagitire na thie na mbere guikara nao. Asante. Ni ngatho muno ucio ni John Kamau
nĩ chairman wa onjoria kũrĩa mwena wa Ndenderu, na no tuma na Wambui wa Ndĩritu ũrĩa nake nĩ mwonjoria wa mĩtumba kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukauga ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ona inyuĩ gũkorwo mũgĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ, na nĩgetha tũteithanie gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere maikaire bũrũri-inĩ makĩria mũno mũrĩ onjoria, nĩ tondũ nĩ inyuĩ tũngĩkiuga mũhĩgĩrĩire mwena ũcio. Koguo ngatho cia mwanya mũno, na toguo mwagĩkĩhoya no tũkũmwĩta rĩngĩ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩgiĩ maũndũ megiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũchoki, nĩgetha nao makorwo magĩtũtirĩhĩra. Mũchoki. Thengi mũno Wambui, na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria itĩna rĩa mũthia. ST ngwendaga kwanjia nawe. Budget ya mwaka nĩyo budget ĩrĩa nene mũno tũrathoma, na harĩa andũ tũkoragia na ũrũcina na tũkũranagia atĩrĩrĩ, nĩ hingo ciothe ũnene wa budget ũtwaranaga na ũtonga wa bũrũri, atĩ ũcũthĩrĩrio ũkore ta rĩu mabũrũri ma East Africa atĩ bũrũri wa Kenya nĩguo ũkorwo na budget nene mũno, koguo nĩ bũrũri ũrĩa mũingĩ wakuo ũrĩ mũkenu tondũ maũndũ nĩ marathiĩ wega. Maũndũ macio merĩ nĩ matwaranaga? Ideally nĩguo kwagĩrĩire tondũ mũkĩgeria gũthondeka the simplest way gũthondeka budget rĩ nĩ mwanjagĩrĩria na kũ-make assumption mũkoria GDP ya bũrũri-inĩ kĩta rĩu itũ nĩ 17 trillion na tũra project o bũrũri ũgũkũra na kĩ 5.7% na revenue collection rĩ mũnganagia what percentage of the GDP. Rĩu kuma hau ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo resource envelope, ũkona mũngĩũngania KRA ĩngĩũngania 100% target rĩ mũkũngania 3.6. That is the income. No rĩu mũgacoka mũgakorwo na ũhoro wa the expenditure side. Tuuga nĩ kũrĩ maũndũ fixed ũtangĩcenjia, pension, salaries, debt servicing, etc. Watekikea maũndũ macio rĩ wacoka ũgakorwo wĩna shopping list. President nĩ erĩire andũ akĩbĩbĩri barabara cigana ona tũgwĩkĩra mbeca cigana, kwĩna ndũnyũ ciĩranĩirwo. Nĩ wona kĩrĩa security nĩ ĩraheo mbeca nyingĩ mũno, ona ndĩrarigwo kaĩ hihi tũrathiĩ mbara tondũ defense kĩrĩa neretwo security modernization. Rĩu ũkarigwo nĩ security threat ĩrĩkũ ĩno ĩnakuo atĩ defense yongereirwo mbeca nyingĩ ũguo atĩa. Education no ũkĩ understand, no ũgacoka ũkaigua nĩkĩ ma principles na andũ arĩa angĩ marateta atĩ thukuru iraheo ciringi 85 na tuona education sector nĩ ongereirwo allocation na 80 billion. Ũgacoka ũgatuĩka kwĩna shortage ya arimũ, ũkaigua universities itirĩhĩtwo na kĩ. No mwaka budget yongererwo, ũngĩtuĩka nĩ ũrenda ku balance the budget, you attack it from the expenditure side. Oguo tũrauga kũrĩ maũndũ mangĩ ndirĩ na thĩna witũ mũnene wa bũrũri. A quick win president ũrĩa ũgoka next year gũgĩtuĩka no kwĩna president mwerũ rĩ nĩ kũhũrana na corruption, tondũ ta rĩu budget tondũ recurrent expenditure ndĩiyagwo tondũ mũcara wa mũndũ nĩ wa mũndũ na pension ya mũndũ nĩ ya mũndũ. Budgeted corruption ĩkoragwo in development expenditure. Auditor General ũrĩa augaga na ũrĩa nginya former president anauga atĩ na nginya a former head of public service Joseph Kĩnyua augire atĩ 30% ya budget itũ nĩ kũiywo iyagwo kana kũra. Ũngĩeheria mbeca icio nĩ ũkuona our budget will be balanced. Koguo rĩ the way to put Kenya back on track, you cannot eliminate corruption but you can manage it. Na the easiest way niĩ njugaga tondũ ndanakorwo ndĩ CEO, the easiest way ya kũhũrana na ungumania rĩ is reading from the top. Lead by example. If the president is like Caesar's wife, the messenger will also be honest. As simple as that. Na tuige thayũ mũndũ tarĩ na kura o make sure no woya kura tondũ no iroyo in the constituency office. Asante, thank you mũno ST. Bwana Hoswell, hari kaũndũ njiguĩte president agĩtanio nako kana akĩgwetanio nako atĩ we ndakoretwo akĩreka maabitha ake makorwo makĩruta wĩra
tukiaria horo wigi maabitha turaria horo wigi ma CS wakora ni arariria horo wa githomo no rathi gwitariria horo wigi nginya ngombo horo wa nyota niwe wina kuwa gitongoria mihango yo kaundu kau kahutĩtie ũtongoria wake na njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩ angĩka nĩgetha acenjie ũhoro ũcio? Kaundu kau nĩ karĩa tũreta the old way of doing politics, tondũ ĩrarĩa gũtarĩria andũ ciĩranĩro rĩu no nginya hihi mũtongoria ũkĩonanie nĩwe ũrarehera andũ indo, nĩwe ũroka kũmadelivera indo, na maũndũ mau magakorwo mategũthiĩ na njĩra njega, tondũ kĩrĩa gĩkũrehe waga kũdeliver nĩ trust deficit. Na rĩu thĩna ũmwe budget ici na mĩtaratara ya thirikari rĩu ĩnayo nĩ trust deficit kuma kũrĩ andũ, tondũ andũ nĩ merĩirwo na gũtirĩ ũndũ ũhingaga. Ningĩ kaũndũ kangĩ kararehe trust deficit thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, andũ nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ marahota kuona nginya personal interest thĩinĩ wa policies cia thirikari. Rĩu twarora nĩ tũrona atĩ nĩ kũreheririo VAT thĩinĩ wa mĩtaratara na mĩbango ĩrĩa ĩtagwo PPP, public private partnership, ireherio vivi na twakĩrora to no tũkĩonete na hau thutha twagĩciria hihi he mũndũ ũkĩonganĩtie mbeca nyingĩ na arenda gũci invest kwĩ mĩradi ya mũingĩ nĩgetha agĩthũkũma gĩokahora agakĩehererio VAT nĩgetha ahote gũcokia mbeca icio atekũrĩha ngarama na kĩhoto kĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Koguo VAT yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩehererio andũ arĩa matakĩrĩ na hinya mũingĩ, no ti mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na hinya wa gũkorwo agĩka a PPP project. Koguo interest no tũrona tofauti na maũndũ maya mothe compounding marehaga trust deficit gatagatĩ-inĩ ka the citizens na thirikari. Na nĩkĩo hingo ciothe twaigua kĩũndũ gĩothe twaigua regulator ndegũtũkuhĩrĩria makĩria, twaigua kĩrĩa twĩnakĩo mũno nĩ kũgĩa na guoya, tondũ nĩ tũĩ nginya KRA na honge ici cia thirikari cianahũthĩrwo nginya kũnyamaria andũ na gũkorwo press mĩgambo ya dissenters kana andũ arĩa mararegana nao. Ũkaigua mũndũ anjia kũregana na thirikari agatũmĩrwo KRA na ĩgakorwo ĩkĩmwenyeria mũno. Rĩu ningĩ twerekeire mwaka wa ithurano, koguo nĩ tũrona interest itiganĩte thĩinĩ wa budget ĩno na igatũma trust yage gũkorwo ho. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo ũthondekwo na njĩra njegega mũno makĩria nĩgetha andũ matige kwaga trust na thirikari ĩrĩa ĩramatongoria. Asante. Thengiũ mũno. Ageni arĩa nyuma nao mũkĩrore wa studio nĩ Hoswell Kinuthia na ST Wainaina nĩ mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri. Hoswell nake nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre kana ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ governance. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria gũthũrima maũndũ marĩa mothe marakinyũkio nĩ thirikari, tondũ thirikari ĩtabanagia maũndũ maya nĩgetha tũteithĩke. Koguo nĩ tũrũmanĩre namo, ti rĩrĩa twaugaga ĩhĩ niĩ ndikoragwo na ũhoro na ũteti. Ũteti ũcio nĩguo ũtũmaga cukuru ĩyo yanyu ĩkorwo ĩkĩreherwo kana ĩkĩgaĩrwo mbeca, thibitarĩ ĩyo yanyu ĩkorwo ĩrĩ na ndawa, barabara ĩyo mũkoretwo mũgĩteta igũrũ rĩayo ĩkĩrwo rami kana ĩkĩrwo maramu na mũtũrĩre waku ũkorwo ũgĩcenjia. Tũrĩkĩrie hau nginya mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, nĩona ikuwa wa Mboci enyongete ta karani nĩgetha tũrehere mohoro ma Inooro mĩaraho ya na mahinda mega. Mũchoki ũguo agĩkorwo akiuga ikuwa nĩ agĩkinya nĩgetha akorwo agĩtũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho. Reke ithuĩ na Mũchoki tũkarĩkĩrĩrie gũthoma watho ũyũ wa kĩgĩna nĩgetha tũgakĩmenya marĩa mangĩ tũgakĩmũrehera kiumia gĩũkĩte. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwendithĩria kiumia kĩega wĩ wa bata.